Makiria ma nyumba mugwanja ni ciirikitie kumomorwo ni kiguo matura-ini ma Mukunike na Gicieki gicigo-ini mbunge gia Thika Town kuria muiyuro uthiite na mbere na gucungirirĩa thama ya andu na mahiu. Family ici kwa ihinda riri ihetwo ihitho kundu gutiganite wodi-ini ya Ngũriba magieterera mbura ĩkie niguo mambie kwĩyaka werũ. Mukunike twina thina muingi muno wa mbura, nyumba ikamomoka nginya tukaurirwo ni mbura, tutire na irio, tutire gwa gukoma, ona nginya maurire ni magũirirwo ni maturubari. Maji ilikuja on Wednesday ikaribu kila kitu, mashamba, chakula ilikuwa kwa mashamba, so everything is done. Kwa hivyo tumefurahia sana. Tukite itura riri ria Mukunike ni undu wa gukorwo andu aitu ni magwiriirwo ni nyumba, indo ciao igatwarwo ni mai, kinya nguo na irio na itanda, aingi mararara nja. Ikundi cia andu endi mwega ni cirambika mihango ya guteithia aria hutie na irio, nguo, miringiti na neti cia kwigita rwagi, o undu umwe na motaro ma kuhurana na igutha riria rimatungite. Twahota umuthi kumateithiriria na miringiti, mariri, irio na mosquito nets, na twahota guthie na mbere na kumeka counseling tondu angi ni matete mwihoko biu. Matongoretio ni mucii wa guthaitira ciana cia ndigwa wa Watoto Wenye Nguvu. Ikundi ici cihothete kunyitirira family ici makihoka mbura yakia ni megucokereria muturire wa hau kabere. Nyumba iria cimomokete piu, totally cimomokete piu, iria mugwanja twakorwo muthi icio ni turaciaka in the next 2 weeks tucirikanire na Watoto Wenye Nguvu. MCA wa Ngũriba Joakim Njamori unyitanire nao oritie thirikari kurekereria maragita kuma ruhonge rwa NYS na KDF niguo uteithia guthingura mitaro na guthondeka njira njeru cia mai, riri muiyuro uthiite na mbere na gucungirirĩa wagagu matura-ini. Bia jeshi na NYS tondu mena macini nyingi muno cia guthondeka mabara na mena resources nyingi, metikirio maumia kambi, cie kambi ru citirateithia andu, ru cietikirwo ciume, jeshi marute matinga mao, NYS marute matinga mao, KWS marute matinga mao, moke mathondekere andu drainage na mathondekere andu mabarabara. O Njamũ oritie aciari kugitira ciana rĩrĩa ithiĩte na mbere na guikara mĩciĩ, o ũndũ ũmwe na gwĩthema kũrika ndia-inĩ ndiku, andũ endi mwega makihoya kwĩhĩrĩria ũteithio kũrĩ mũingĩ ũrĩa mũhutie. Mwananchi agerie kwehera handu hena mai, na akora mai moka handu ndukang'ang'ane na maukira rũĩ. Ona tena no guria aciari tondu thirikari nĩ ugĩe ciana citigacoke cukuru, nĩngũmoria matigetikire ciana ciao cithi guthaka nja kundu mataramona, maikare na ciana ciao nigetha tutigate maisha. Kuma itura-ini ria Mukunike gicigo-ini gia Thika Town kaunti-ini ya Kiambu, ritwa riakwa ni Mathew Ndung'u.